Muigi tugithathaura magatheti Thaisha gwane tha emwe gatigaria ndagika 24 umuthi ni muthenya wa keri ni mweri 22 mweri-ini wa kana ya magatheti tukwambia na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo, na maya ni mamwe maria ihete warie. Upinzani una kibarua kigumu kumbandua Ruto 2027. Mauaji ya wanafunzi wa vyuo yanatamausha mno. Watu wapande miti kwa wingi msimu huu wa mvua. Rai kwa kina mama kujifungua watoto wengi ni potovu. Orengo asijigeuze msafiri majini anayemtusi mamba. Serikali ijiandae kikamilifu kupokea wanafunzi wa gredi ya 10 katika sekondari. Sifa za viongozi kuiga kutokana na Papa Francis. Seneta awatetea Orengo na Sifuna. IPRA yaunga mkono miradi ya uzalishaji kawi Kisumu. Seneti yamulika wizara kuhusu ucheleweshaji wa vyeti vya ardhi. Waziri Ruko, watumishi wa umma wazembe watapigwa kalamu. Kajwang ataka kaunti nchini zipunguzwe kutoka 47 hadi kaunti 13. Mkazi ataka Samboja arenjeshe bilioni 2 na vyeti vyake vimulikwe. Raila hapa kushtaki waporaji wa ardhi ya msikiti wa Kongo. Nafuu kwa wavuvi baada ya kupewa vifaa vya kisasa. Mbunge ahimiza serikali kudunga tumbili shindano Taita Taveta. Wakaaji walalama baada ya uopoaji wa mili kukawia Mombasa. Papa alisikitikia walioishi katika mitaa ya mabanda na aliongoza misa Nairobi. Mtawa atisimulia alivyotagusana na Papa Francis. Papa Francis alikuwa bouncer wa klabu kabla ya ukasisi. Papa mpya Besungu wa DRC Congo, Mwafrika wa pekee aliye orothani. Taratibu zitakazofuata baada ya kifo cha Papa Francis kumteua mrithi. Papa Francis alivyolegeza masharti kuvutia wakosoaji wa kanisa. Uhorocio uraigwa githoma niguo wothe uhetwo warie gatheti eno page ta 3 ni horo agikuo gia Pope kana Papa mtakatifu kana Papa mutheru wa kanitha wa Catholic, na ukandikwo ulimwengu waomboleza kufariki kwa Papa Francis, na bishanene igagikirwa kuite muthegi wake wa utongoria ari ta Pope, ne kandikwo Papa apumzika marathi. Papa Francis aliaga dunia asubuhi ya Jumatatu baada ya kuongoza misa ya Pasaka siku ya Jumapili jijini Vatican. Papa amekuwa akiugua marathi ya pneumonia sugu ya mapafu kwa miezi kadhaa sasa. Papa Francis atakumbukwa kwa kupigania wanyonge, uadilifu, usawa, haki na amani katika uongozi wake wa miaka 12. Okay, Mariame gatheti ni iria national na gatheti da toroshi ne roro gatheti sio de gotrio dogio rarerio o tigade tweno yage kugia Pope Francis arakuria muthenya waira gatheti sio de horoyo ni gurari kerio maundu maria mage mothe makana kamaiketio na kugerere vaine. Gatheti at the Standard ekamwira kwa heri na ruga itiganete goodbye Pope Benvale gucianekera tini buriani ekoiga adios, na gatheti na gacoka ekahede tweno uritoka tathine kabere ga keri ga gatatu ga kana ga gatano page 3 page ya 7 page ya 8. Gatheti ya Daily Nation ekahora bishane ne muno ya Pope Francis ekadika wega ciariro mwaka wa 1936 arage kwire mwaka wa 2025. na yo gatheti no ekahede tweno uritoka tathika page 1 page 2 page 3 page 4 page 5 page 6 page 7 page 8 ginyagia o page ya 12. Gatheti ya People Daily noguo na ekadika the People's Pope na maundu mothe maga ikoro maria mena uritone megi gikuo gike giake kuogo gatheti cio the rocine roro gutiri undu urarererio otigade tweno yage kugia Pope Francis. Gwambiriria na kurikeria ndeto ici tore na taririo ni gatheti ya The Standard.
Gatheti no koiga Pope Francis riu niareketie kuhuruka anakuire muthenya wa ira na no tuge arakuire muthenya mutheru kalenda-ini ya Mukristiano muthenya wa Easter Monday. Pope Francis akuite na miaka 88 na arakuire ira o thutha tu wa kuonekana mitha-ini ya Easter Sunday akirathima etekia na akuite thutha wa gutongoria kanitha wa Catholic miaka 12 na ihinda-ini riri niaretagwo the People's Pope ni undu wa maundu maingi arekaga ma kuingirana na andu agiuka guku arakoretwo arikia kuheana ndumiriri ya ndathimi cia Easter giki nikio gitagwo Obi et Obi na ni ndathimi iria Pope aheanaga maita meri mwaka muno. Ici ni ndathimi iria aheanaga mahinda-ini ma Easter, mahinda-ini ma thiguku ya Kirithimathi. Andu aingi makoiga kumbe ona akiheana ndumiriri yake na akiheana ndathimi araheana ndumiriri na ndathimi cia muthia tondu eka uguo no guhuruka arakicokire kuhuruka. Pope Francis no arari Pope wa mbere kuma Latin America tondu uyu imite bururi-ini wa Argentina. Pope Francis aciarirwo kuria Buenos Aires bururi-ini wa Argentina. Ni arakoretwo e murwaru kwa ihinda na ona mweri muthiru agakoma thibitari kuria acokire gukoma kaini na gaciumia igiri. Ndumiriri ni roiga ati kuma mwaka muhituku ni akoretwo na mathina ma kimwiri o nginya akoneka ena thina kana akaremwo ni guthie. Hindi iria akomete thibitari witagwo Gemelli ni thibitari wi kuria Vatican. Pope Francis ari na thina wa pneumonia iria itagwo double pneumonia. Itagwo uguo ni tondu ino ni pneumonia guthaga mahuri meri na mahuri meri magacoka kuyura mai kana makagia mahira. Giki ni kiundu gitumaga mundu akorwo na thina wa kuhihia. Giki ni kiundu kana ntuge ni murimu ugwati kwi mundu wa miaka 10. Pope Francis ari nayo ni ndoiga ari na miaka 48 no ningi ethengia wa pneumonia no no na mathina mangi maingi ma kimwiri. Ndumiriri ingi ni roiga ati mbere Pope Francis ni arutitwo gacunji kamwe ka ihuri riake rigacoka gutuika ati ni riarengetwo ni undu wa uibo. Ihuri rigacoka gutuika ati riaimba ni ricokaga rikareherwo muno githuri hindi ria mundu ekuhuhia, koguo ni arengetwo gacunji kamwe ka ihuri riake. Na gatheti no roiga undu uyu guo mwene niguo wacokire kwihiriria pneumonia ino yacokete kumugutha. Pope Francis ni aratarota Pope wa keri gukorwo ni na ngumo nene muno thutha wa Pope John Paul wa keri uria nake watungatite kanitha uyu wa Catholic kahinda-ini ka miaka 27. John Paul niwe Pope uria wagiire ngumo nene muno na gukonwo Francis nake arari namba igiri kugia ngumo teno. John Paul ari wa kuma bururi wa Poland nake Francis otogwo ngugite aimite bururi wa Argentina na Popes aingi kiunduire matuire moimite bururi wa Italy na party ino gatheti no riga yacokire gubunjwo ni John Paul uyu wa keri. Kuma hau nirio hacokire guka Cardinal Joseph Ratzinger uria wacokire gwitwo Pope Benedict wa 16. Benedict wenewe iratigire na njira ya kwendera na atigite ni kuigwa mwiri wake ni uraremwo atigite ni undu wa maundu ma ndwari akiona ndeguthi na mbere gutungata na resign na hindi iyo kuratwika resign andu aingi ni meciritie uhoro wa gutongoria kanitha wa Catholic kana Pope ni gukorwo gicoka bururi-ini wa Italy. Mabishop makuma Italy nimo makoragwo na uge munene kuria Vatican. Ningi ni aingi hari andu aria macokaga gucemania nigetha maikie kura ya gucagura Pope. No kuri mweri wa gatatu mwaka wa 2013 Cardinal Jorge Mario Bergoglio kana tuge George Mario Bergoglio hidio ari Archbishop wa kure Buenos Aires ni acokire guthurwo ta Pope na niwe wacokire kuoya ritwa ria Francis. Bergoglio agithie Vatican ndamenyaga ati ndagacoka kwa Argentina ari uguo agacoka ari Pope no gatheti no riga ona kuma thurwo Pope ndahotire gucoka bururi-ini wa Argentina ringi nginya riu aracokire kuhuruka. Pope aingi ni gukua makuaga nigetha gucoke gutuika ati ni guguthurwo ngi no Pope uyu ndagweta witagwo Benedict uyu waimite bururi wa Germany niwe wari wa mbere gutuika Pope miaka-ini ta 1000 gutiga wira na njira ya kuneana marua kana njira ya resign na gukiriria giti giki kia Pope. Niwe Pope wa keri gukiriria giti giki na njira ya kwendera wa mbere gwika uguo ari Pope Gregory uria miaka 600 mihituku nake watigite giti giki kia utongoria wa kanitha wa Catholic na njira ino ya resign kana na njira ya kwendera. Unduire umwe wa kanitha wa Catholic niwe yathi wigie matua kanitha uyu ni gutuire gwitikitio na gakandika undu gataragio muno ati aria methaga muno ite ciao nene maticionaga na kuratwika anga nikio aria macoka guthurwo gutwika Pope ona matakoragwo magitanywo ati no matwike all that kuma John Paul wa keri ona Benedict ona ginyagia riu Francis kuratwika gutire hindi monekaga kario magiuka gutwika ati nio magicoka gutuo ta Pope gutongoria kanitha wa Catholic. Nirio nikio ona tha icio gutire mundu ungiuga ati akanogirwo ena mweke gukira aria angi andu no matinde makigweta no
wa ndeto nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya nũ ũrĩcoka gũthurwo kuoya ithenya rĩrĩa rĩa Francis. Ithurano cia gũthura Pope mwerũ igekwo nĩ kardinali 135 arĩa mekwambia gũtũngana kũrĩa Vatican kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mbere kũratuĩka megũthiĩ nĩgetha meharĩrie kĩgomano kĩrĩa gĩgacoka gũka thutha-inĩ wa mathiko gĩa gũcagũra ũrĩa ũgagĩcoka gũtuĩka Pope. Kĩgomano gĩkĩ kĩa makardinali nĩkĩo gĩtagwo conclave. Kanitha-inĩ ũyũ kana Catholic Church ĩna kardinali 252 no harĩ acio 135 nĩo makinyanĩire gũkorwo magĩikia kura ya gũthura Pope mwerũ. Harĩa aya ndagweta 252 149 mamũrĩtwo nĩ Pope Francis ihinda-inĩ rĩrĩ rĩake rĩa ũtungata wa mĩaka 12. Pope Francis nĩ mũndũ ũratũire ikarĩte maica tũngiuga nĩ mahũthũ na gĩkĩ nĩ kĩũndũ atũire ekĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa arĩ Archbishop kũrĩa Buenos Aires bũrũri-inĩ wa Argentina. Aratũire ahũthagĩra mĩgithi na mbathi cia mũingĩ nĩgetha atukane na andũ a kawaida na mũno nĩ arendaga kũigua na gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa athĩni. Ona kũratuĩka ndarendaga maũndũ maya ma gwĩtũgĩria mũno na kuruga kuratuĩka atĩ no lerugagĩra. Athurwo Pope nĩguo ira rĩtwa rĩrĩa rĩa Francis hananĩtie na mũtheru wĩtagwo Francis wa Assisi. Nake mũtheru Francis wa Assisi nĩ atũire ririkanagwo nĩ ũtungata kũrĩ athĩni na nĩ ũndũ wa wĩhothi wake kũrĩ ũtungata wa kanitha. Pope Francis ona athurwo Pope kuratuĩka aikarire na mũtharaba ũrĩa macuragia ngingo ũrĩa atũire naguo kuuma tene wa rũthuku na nĩ aregire mũtharaba wa thahabu ũrĩa Pope mekagĩra ngingo-inĩ. Ona ngari ya goro ĩrĩa Pope maneagwo mahũthagĩra nĩ amĩregire na kuratuĩka athurwo kuratuĩka mathire na mbathi na kardinali arĩa mamuthurwo ririkani athurĩtwo nĩ makardinali no magĩcoka abatie gũkorwo agĩthiĩ na ngari ya kĩfahari ya Pope no athire na mbathi marĩ ona kardinali arĩa macĩkĩtie kũmũthura na magĩcoka gũthiĩ kũrĩanĩra irio cia ranji. Ona kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa acera mabũrũri-inĩ mangĩ nja wa kũrĩa Vatican, Francis nĩ aranegaga ngari cia goro na akenda kũneo tũkari tũnini o tũkari twa kawaida. Ũndũ ũngĩ aregire nĩ gũikara nyũmba nene ya atomeki kũrĩa Vatican na agĩcoka gũthura kanyũmba kanini karĩa maita maingĩ kaheagwo ageni arĩa mathiĩ kũrĩa Vatican. Endire gũikara kanyũmba kanini akĩrega nyũmba nene, nyũmba ya goro ya atomeki. Nendaga gũikara kanyũmba gaka kanini nĩgetha andũ makahota kũmuona na andũ makahota kũmũkinyĩra. Nyũmba ĩno nene ya atomeki kũrĩa Vatican nĩ koragwo ĩrangĩrĩtwo mũno na tiraithi kũingĩra na nokĩo Pope Francis acokete gũtuĩka atĩ nĩ amĩrega. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtũtarĩria maũndũ maya mothe na ĩgatarĩria Pope Francis hĩndĩ ĩrĩa okĩte bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩ Novemba mwaka wa 2015 na kũratuĩka hĩndĩ okĩte bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ gwĩtwetĩtwo nĩ mabishofu a kanitha ũyũ wa Catholic gũkũ Kenya. Kũratuĩka nĩ okĩte na karia maũndũ maingĩ mũno, nĩ atarĩte mbeũ njĩthĩ akamera metheme maũndũ ma ungumania. Ndũmĩrĩri ĩno ya kũhũrana na ungumania no amĩcokerete acerete thingira-inĩ wa iregi bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũkũ Kenya nĩ acerete kanitha-inĩ wa St Joseph the Worker. Ũyũ nĩ kanitha ũkoragwo kũrĩa mwena wa Kangemi na icera rĩrĩ rĩarĩ kwa Novemba 27. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya athuri kanitha-inĩ ũyũ wa St Peter the Worker, St Joseph the Worker wĩtagwo Peter Magu nĩ aroiga atĩ ndĩra maiguire Pope nĩ aroka gũcera bũrũri-inĩ wa Kenya atĩ nĩ mandĩkĩte marũa kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa Vatican gũkũ Kenya na mandĩkĩte marũa ma kuga no mende Pope akorwo akĩmacerera. No Pope akinya kana ona atakinyĩte kanitha ũyũ wa St Joseph the Worker kũratuĩka ndwarĩ thabarĩ-inĩ yake. Ũguo kanitha ũyũ ndwabangĩtwo kũrĩa Pope egũkorwo agĩcera. Arĩ athiĩ kanitha wĩtagwo St Austin Church kũrĩa Mũkuru kwa Njenga. No kanitha ũyũ wa Mũkuru kwa Njenga nĩ waremire gũthiĩka nĩ ũndũ wa barabara gũthũka na kũratuĩka hĩndĩ ĩyo barabara ndĩagerekaga tondũ barabara nĩ gwakwo yakagwo. O hĩndĩ ĩyo nĩguo gwacokera gũtuĩka atĩ Pope nĩ agũthiĩ kanitha ũyũ andĩkĩirwo marũa na agetwo athiĩ icera kũrĩa mwena wa Kangemi. Ũguo marũa maya ma kanitha ũyũ wa Kangemi nĩmo mateithĩrĩirie ndeto ĩno na gwĩcoka gũtuĩka Pope nĩ agũthiĩ kanitha ũyũ wa Kangemi. Pope atuĩka nĩ agũthiĩ gũkũ Kangemi. Kũratuĩka thirikari nĩ yahanyũkire mũno na ihenya rĩtarĩ rĩonekana kanitha-inĩ ũyũ wa Kangemi. Hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire gũtambĩrio thitima ya 3 phase na matambĩirio thitima na ihenya rĩtarĩ rĩonekana na gacĩra ga kũingĩra kanitha moimĩte highway gagĩcoka gũtuĩka nĩ gekĩrwo rami na ona arĩa moĩ marauga rami ĩno yekĩrirwo na ihenya rĩtarĩ rĩa kawaida bũrũri-inĩ wa Kenya. Oho thirikari nĩ yacokire gũtwara ataramu na thirikari yatwarĩte ataramu akomũrĩka maũndũ maingĩ ta maũndũ megiĩ parking na kũratuĩka nĩ wacokire gũtuĩka atĩ no nginya gũkorwo gũkĩigwo ambulances na kũigwo ngari cia gũthima mwaki. Ũyũ Magu wandĩkĩte marũa nĩ aroiga atĩ batha wa kanitha ũyũ wa St Joseph the Worker atĩ nĩ amwamũrire kũrutithania wĩra na kamĩtĩ ĩrĩa yarũmbũyagia icera rĩrĩ rĩa Pope kũrĩa mwena wa Kangemi tondũ mathondekete nginya kamĩtĩ ya kũrũmbũyia maũndũ maya mothe. Kanitha ũyũ nĩguo wacokire kũheo ndũmĩrĩri atĩ Pope athiĩ kũmacerera agaikara ndagĩka 45. No Pope oka kanitha ũyũ
nĩaiganĩrire mũno na agĩcoka gũikara mathaa makĩria ma merĩ mũndũ warĩ ndagĩka 45 akinyire kanitha ũyũ akĩigua nĩ akinya na akĩiganĩra acokire gũikara makĩria ma mathaa merĩ na okire kanitha ũyũ atarĩ na ihenya na kũratuĩka aingĩra kanitha ũyũ nĩ acokire kũingĩrana na ciana cia thukuru kanitha ũyũ nĩ ũrĩ na thukuru koguo kire aingĩranĩte na ciana cia thukuru kanitha ũyũ no ũrĩ thibitarĩ koguo kire ningĩ aingĩranĩte na arwaru makanitha mothe rungu rwa parish ĩno kũratuĩka nĩ matukanĩte gũkũ Kangemi na rĩarĩ igongona inene ma Mago nĩ araiga atĩ Pope Francis onero ũhoro wa mahinda nĩ andũ arĩa marũmbũyagia thabarĩ yake nĩ mageretie kũmwĩra mahinda nĩ mathirire nowe nĩ akararire na akiuga ndakaharakicwo na akiuga okĩte gũcemania na andũ na agĩikara wega gũtarĩ na ihenya arĩ narĩo ngathĩti ĩno ĩrauga kwarĩ na andũ aingĩ mũno gũkũ Kangemi kanitha ũyũ wa Kangemi ũyũ wamwĩtĩte acirika maheirwo o itĩ 400 itĩ icio ingĩ ciahetwo makiri ma andũ arĩa moimĩte makanitha mangĩ na arĩa makĩrũgamĩrĩire mwena wa gĩthirikari ngathĩti ĩno ĩkoria kĩũria gũthiaga atia hĩndĩ ĩrĩa Pope akua reke njoke nĩgetha ngũhe ũhoro no tũrĩ o hau nĩ ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wa mwako waku ũcio ũkinyĩte harĩa mambarita-inĩ nĩ wenda gwĩkĩra mabati agĩkorwo nĩ ũkinyĩte ha gwĩkĩra mabati thura mabati ma Kidani mabati aya nĩ athondekia mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mabati mao mathondekagwo marĩ mathaka matungu nĩgetha maikare wega na macokaga mageka mabati mao coating ĩtagwo ya aluminium na zinc kana alu zinc gũtigĩrĩra atĩ mabati maya matikũgaca na hĩndĩ ĩrĩa matekũgaca nĩ kuga mabati maya nĩ megũikara ihinda iraya mahũrĩre thimũ namba yao nĩ 0709 118 300 gũthiaga atia hĩndĩ ĩrĩa Pope akua thutha wa gĩkuũ gĩa Pope kanitha wa Catholic nĩ wĩingĩraga kĩhinda-inĩ gĩtagwo sede vacante o nĩ kuga atĩ gĩtĩ kĩa mũtongoria wa kanitha kĩrĩ ũtheri ihinda-inĩ rĩrĩ kardinali mũnene nĩwe woyaga ũtongoria wa maũndũ marĩa metagwo ma day to day maũndũ mao mũthenya oro mũthenya nginyagia hĩndĩ ĩrĩa Pope mwerũ arĩcoka gũtuĩka nĩ ekwamũrwo wĩra ũyũ thaa ici gũkũratuĩka ũgũkorwo ũkĩgwĩra mũndũ wĩtagwo Kevin Farrell nĩ mũ-Irish kuma America kana Irish American wamũrĩtwo gũtuĩka mũnyitĩrĩri na kũratuĩka amũrĩtwo gũtuĩka mũnyitĩrĩri o mbere nĩ Pope Francis kuga Pope Francis nĩwe wamwamũrĩte na mwamũrĩte o mwaka wa 2019 kanitha wĩkaga ũguo nĩgetha gũtikanacoke gũtuĩka atĩ hena ũtingiaru wa maũndũ marĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ marenda gũkorwo magĩthiĩ na mbere magĩ kanitha ũyũ kũratuĩka nobe gũtigwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩake kĩa ũtongoria wa kanitha arĩa angĩ othe me itĩ-inĩ mabatiĩ gũkorwo makĩresign hĩndĩ ĩrĩa Pope akua arĩa othe maikarĩire itĩ cia gũkorwo atĩ no mehokeke kanitha-inĩ nĩ kuma itĩ-inĩ ici hĩndĩ ĩrĩa Pope akua othe makaresign Pope akua ũyũ ndagweta ũyũ mũnyitĩrĩri wĩra wake mbere nĩ gũthiĩ harĩa Pope akomete harĩa kwĩrĩire nĩ abatiĩ kũmũgũthagũtha mũtwe haha thithi na kanyundo kanini ka fedha ĩrĩa ĩtagwo silver akĩmwĩtaga rĩtwa rĩake no haha ndekũmwĩta rĩtwa rĩrĩ rĩake rĩa ũtungata ekũmwĩta rĩtwa rĩake rĩa gũciarwo abatiĩ kũmũgũthagũtha mũtwe maita matatũ akĩmwĩtaga rĩtwa aga gũkĩra ndeto nĩ gũcoka ĩkĩrwo mũkonde na kwĩrwo atĩ nĩma Pope nĩ arĩkĩtie gũkua Pope kĩara-inĩ gĩake nĩ akoragwo na mbete ya thahabu ĩno mbete nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ mũhũri wake o Pope athondekagĩrwo mbete yake ya thahabu kardinali ũyũ ndagweta mũnyitĩrĩri nĩ egũcoka kũruta Pope mbete ĩno ekĩrĩte kĩara ĩno ya thahabu na ekũmĩruta acoke amĩatũranie hĩndĩ ya tene mbete ĩno yatũranagio nĩgetha mũndũ ndakahũre mũhũri kĩndũ acoke igie atĩ kĩndũ gĩkĩ kĩahũrĩtwo mũhũri na Pope koguo gaka nĩ kaũndũ gekagwo nĩgetha mĩhũri ya Pope ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkũgitĩrwo no mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wĩkagwo wĩta ũndũ wa ũndũire kardinali kuma thĩ yothe nao nĩ megũtũngana na mbere megũtũngana nĩgetha mathike Pope makĩmumagaria na mamũhe gĩtĩo kĩa mũthia no thutha wa mathiko mena wĩra ũngĩ mũnene megũkorwo makĩruta naguo ũyũ nĩ wĩra wa gĩthurano kardinali ayo kũratuĩka nĩo metĩkanagĩria mũthĩ wa mathiko koguo nĩ megũikara thĩ metĩkanĩrie mathiko magagĩkorwo me ma mũthenya ũrĩkũ no mathiko maya no nginya mekwo gatagatĩ ya thikũ ya kana na thikũ ya gatandatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa Pope akua mathiko matingĩkwo thutha wa thikũ ya gatandatũ matingĩkwo mbere ya thikũ ya kana kuma hau kũratuĩka nĩ gũkoragwo na thikũ kenda cia gũcakaya Pope maita maingĩ mathikagwo kũrĩa St Peter's Basilica kũrĩa Vatican no Pope Francis woigĩte athikwo Basilica ĩtagwo Santa Maria Maggiore kũrĩa bũrũri-inĩ wa Italia kũrĩa Rome mwĩrĩ wake ũgwĩkĩrwo ithandũkũ-inĩ rĩa mbaũ na ithandũkũ nĩ rĩgĩkorwo na zinc na egũthikwo na ithandũkũ rĩmwe tu ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ Francis areka wĩ tofauti kana endaga wĩkwo wĩ tofauti tondũ Pope arĩa angĩ mathikagwo na mathandũkũ matatũ maya nĩ mathandũkũ matatũ makoragwo maharũkanĩtio Pope Francis acenjetie ũndũire ũyũ tondũ nĩ endaga Pope matige kuonwo tarĩ andũ anene endaga Pope matuo tarĩ andũ a kawaida na mũno nĩ endaga Pope makorwo makĩoneka karĩ arũmĩrĩri a Jesu Kristo wĩnyihia ũrĩa wonanĩtio nĩ Jesu Kristo gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa endaga gĩkorwo gĩkĩririkanwo kĩgomano gĩa kardinali
Gia guthura Pope mweru gibati gukorwo gikiharirio thiko 15 nginyagia thiko 20 kuma gikuo gia Pope. Kardinali aria matakiritie miaka 40 na kuratwika nio megutigwo keheri-ini gucagura omwe wao tondu no gucagurwo nigetha acoke gutwika Pope na aria megukorwo magithurana ni makardinali igana rimwe ria 35 kigomano-ini giki nikio ndagweta gitego conclave na kardinali meguikara keheri-ini meguikara mehingirite nginya hindi iria maricoka gwitikaniria na mathure Pope na kuma mwaka-ini kana miaka-ini ya 19th century conclave ciekagwo thiini wa kanitha witagwo Sistine Chapel na kardinali na mathia kigomano giki kuratwika ni makoragwo manyuite muma wa ukiri makoragwo manyuite muma ate gutire udoro no mwe wigi mutaratara uyu magacoka kuhithurania maikaragigia kura maita meri magaikia kura rucini na magaikia kura maita meri mathaa ma miaraho na mekaga uguo o muthenya nginya hindi iria umwe wao aricoka kuheo 2/3 ya kura nigetha acoke gutwika ni egutwika Pope mweru o maikia kura ni macokaga gucina baroti icio ni cikagio riko-ini ria mwanya ria riungagirirwo chemical nigetha ndogo etwire kana ni maiguanire ndogo njiru ni kuga matire maraiguanira na hindi ria mariguanira na turiona ndogo ya white ndogo no ya white niyo cokaga kuga ati ni maiguithaniria hindi ria marikia kwamura omwe wa gutwika Pope ni acokaga gutwarwo keheri-ini agacagura ritwa riake ria utungata maundu maya mothe ni maundu marataririo ni ngatheti ino ya The Standard notigetingana na macio to ni mo maigi. President William Ruto arabiriria thabari yake ya thikũ 5 kuria bũrũri-inĩ wa China. President Ruto ni agũgĩkorwo na mũnyaka wa gũkorwo niwe president wa mbere wa kuma Afrika gũthiĩ kuria Beijing o hĩndĩ ĩrĩa thĩ inainĩtio na ĩgathingithio nĩ mĩkana ya magoti ya kuma kuria Amerika. Ĩno nĩ mĩkana yũkĩte gũthararia maũndũ megiĩ wonjoria thĩinĩ wa thĩ. Ũũ nĩ kuga atĩ Kenya ĩna kanya kega mũno ga kwĩyarĩra wega hĩndĩ ĩno kwĩna nyamũkano na maũndũ maya megiĩ wagagu wa gĩbiacara. Kenya onayo kũratwĩka nĩ ĩgũthĩtwo nĩ magoti maya na mĩkana ĩno ya wonjoria kuma kuria Amerika. Kenya ni gukorwo igietha uteithio wa China thiini wa project cia infrastructure rungu rwa mubango na mutaratara wa China uria witagwo wa BRI ta barabara ya kuma Lironi guthie Mau Summit kuratwika ni rendo ikorwo ikiheo uteithio wa China nigethe coke gutuo dual carriageway na Kenya no irenda thoko ya indo ciayo cia migunda ta kahua na makorobia uririkane China ni andu ingi muno ino ni thoko nene korwo Kenya no ikorwo ina thoko ya China maundu maya no makorwo makinyanire wega muno haha China kuratwika ni gukorwo ikigeria muno tondu China urereka ni kugeria rageria kugucia mabũrũri maingĩ maria megutigwo mahana tarĩ ciana cia ngoria-inĩ maũndũ megiĩ mĩkana ya Amerika koguo China yahota gũkorwo ĩgĩka maũndũ maingĩ nĩgetha ĩgucie andũ arĩa aingĩ mwena wayo na gaka nĩ kaũndũ kangĩcoka gũtuĩka ũguni kũrĩ bũrũri wa Kenya. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ndeto no ĩno ndeto ĩgiĩ gĩkuũ gĩa Pope Francis mĩtaratara ya kwamũra Pope mwerũ maũndũ macio mothe ndatarĩria no ngĩrĩkia na kaũndũ kamwe tu karia ke ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Donors kana tuge andũ arĩa marendia higo mũno thibitarĩ-inĩ thibitarĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo na ĩgokĩrĩrwo mũno thibitarĩ ya Medihill kahinda nĩ ka mĩaka 6 hĩndĩ ĩrĩa thũgũrĩ ĩno ĩrathiaga na mbere kũratwĩka donors aingĩ andũ arĩa aingĩ mendetie higo nĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya 75% ya andũ 382 arĩa kũratwĩka nĩ mendetie higo nĩ maroneka nĩ andũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Angĩ macokete kwendia higo kwa njĩra nene nĩ andũ kuma mwena wa Rift Valley no ono rigithanĩtie namba ici nĩ kuonania andũ a kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa mendetie higo ndiũ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere andũ arĩa mendetie higo mũno nĩ andũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ tũgũkinyia hau no ririkane bengi ya KCB nĩ bengi ĩragũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩhingũra Gold Savings Account nĩ account ya gũgũteithĩrĩria